ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhe ũhotani o harĩa mũndũ arĩ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ wega na kiugo kĩa Ngai, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtorania wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai mũno na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilustv, na twĩho nĩgetha tũhunjie Ngai na arata Ngai, na andũ arĩa Ngai endete, na andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai witũ amũrĩte na mahatarĩ itherũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai na thũrĩte mehia. Nĩ twĩrĩganĩte ihinda, no mahinda na mathaa ciamũragwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ ciana ciakwa ikoretwo irĩ online, Gathoni, Ndimũndĩritũ, Waithĩra, na arĩa angĩ othe megũka. Ngai witũ amũrathime tondũ ndĩrakĩbuataga na ngona mũrĩ o wĩra-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa nao makirĩrĩirie na arĩa mareharĩrĩria, na Ngai witũ amũrathimĩre ũndũ o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Nĩ wega nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oinire gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Ũngĩkirĩrĩria wage kwagaga, Ngai nĩ atwaranaga nawe, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe. Ngakena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilustv, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai atwĩhokeire. Nĩ wega nĩ tondũ no tũkoretwo na kũhurũka kwega na kwaria na Ngai na gũthaitha Ngai, tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora, ona mũrũ ithe witũ Daudi akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mateithĩkaga mũno, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai nĩ mateithĩkaga mũno, tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũũria ciũria, makoragwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto, na kũrũgama mwanya-inĩ, kũrũgama ithenya-inĩ, kũhoya, kũnyitĩrĩra ngoro ici, na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũci-inĩ, na ndĩretĩkia ona hwa-ini no tũgũkorwo na mahoya ma hwa-ini, na ndĩretĩkia programs itũ nĩ igũcokereria ũrĩa ciagĩrĩire kwa hinya wa Ngai, na nĩ igũcokereria irĩ na ũhotani mũnene wa Mwathani. Ngai witũ nĩ atũteithagia, na ũngĩgetha waru wĩ mũgethi wa waru, hatiagaga waru ndeme, waru njeke, waru ndungu, na hatiagaga waru ĩtarĩ njega ĩtagwo gĩkũgi. No kaba waru ndeme na waru njeke tondũ ikĩrĩagwo, no gĩkũgi kĩa waru gĩtirĩagwo nĩ gũteo gĩteagwo, na ng'ombe ĩkĩroraga ũguo. Ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũmera mwega ũngĩteithia kanitha wa Ngai, wĩ mũmera mwega ũngĩteithia wĩra wa Ngai, na ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. O harĩ ũrĩ opposition-inĩ ĩrĩ ũrĩ, ũkorwo ũtwaranĩtwo nawe wega nĩ Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Ũguo tũkũhoya Ngai nĩgetha twambĩrĩrie wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrarĩ tũingĩrĩire hwa-ini, ndĩraigua nĩ ndanoga, ndĩrera producers akwa ndikũingĩra nĩgetha nyambĩrĩrie ũmũthĩ kĩroko, tondũ namo mahoya ma rũci-inĩ marĩ o hinya wamo, ma hwa-ini marĩ hinya wamo, magongona marĩa marutagwo rũci-inĩ na marĩa marutagwo mũthenya na marĩa marutagwo hwa-ini, mothe nĩ Ngai witũ ũrekagĩrĩria, na no Ngai witũ ũheanaga ũũgĩ wamo. Ũguo nĩ wega o harĩa twambĩrĩria wĩra tũthiĩ na mbere naguo, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Rekei tũhoe.
Ngai mũigua tha. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aria Ngai kigongona kia mamumiranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ. Gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ. Na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumiranĩtie ngoro nao. Marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao, Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũciinĩ rũrũ Mwathani, na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania. Na nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai ũringaga ciama. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie ihinda rĩu tũtakoretwo twĩ online. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ na ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
nigetha nyambararie ritwa riaku na njuge ni itheru na ri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni wega ni tondu wa maundu mothe. Ni thengiu ni guthengia uiru thiini wa ngoro-ini citu. Ni thengiu ni guthengia wara meciria-ini maitu. Ni thengiu ni guturathima na wega mutheri, no tugi mutheri. Rathima aria mari na arwaru mari micii, aria marwarite mari micii-ini magite undu mangika ndaria kirathimo iguru riao. Hinya waku reke maigane na kiugo giaku kimatongorie. Ni thengiu Ngai. Tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi. Ngai ndahoya kugitirwo niwe, ndahoya kumenyererwo niwe hamwe na nyumba yakwa, na ndahoya gutongorio niwe. He roho wa ugi no menyo no tauku, ni tondu wa wira waku kiumbe, ti ni tondu wa maundu makwa, ni tondu wa wira waku kiumbe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Takwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Negeretie
ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie mukihana atia ndungata cia Ngai na ngombo cia wira wa Mwathani aria matuite matua mega na marumu guikara thiini wa Mwathani tutireganite na inyui no umuthi Ngai ni atwihokera gukorwo tukionana twi live na tuli thiini wa itura ria Mujeme Gathanji na Ngai witu ni atuteithia na atwihokera gukorwo tukiaraniria nawe na gukorwo tukionana nawe. Ngai akurathime ni tondu wa tha ciake na Ngai akurathime ni tondu wa gukiririria na mirango iria yaku ihingitwo ni thu na saitani Ngai aromihingura. Ni ugeragira bara igatura no Ngai ni akuonagia liumiriro. He mundu woigire there is a hope behind the mountain. Ugiambata kirima muno mundu ni akoragwo na hope ya gukinya haria iguru na uikuruke kirima. Uguo Ngai witu amurathime na Ngai witu amutoranirie. Na ni hinya no tugi wa Ngai ni tha cia Ngai itukinyereire. Na ni wega ni tondu wa andu aria makoretwo magithie na mbere online makahunjia kiugo kia Ngai. Ni ngoretwo ngirorera ni Modelitu, ni ngoretwo ngirorera Waithira wa Njora, na no ngoretwo ngirorera my friend Godchild. God bless you. Na ni muguthie na mbere na kuruta wira uria Ngai witu amuhete tondu tini ndimuhete wira. Ndungihota kurugamia mundu haha umwire we thiu kahunjie online no ukorirwo wina undu no wimwite waigua mugambo ukamenya gitumi kia uigue tondu ti mundu umwe kana eri ni andu othe marendwo maingire mugunda-ini. O mundu aingire mugunda na njira iria kuhota kuingira nayo.
nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrutani, nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrĩithi, nĩ kũrĩ mehokeirwo evangelism, nĩ kũrĩ mehokeirwo pastoring, apostles tũrĩ o nao, na nĩ kũrĩ mehokeirwo maũndũ manene. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa moimĩrĩte, nĩ ndĩronaga na ngarĩra Ngai nĩ thengiũ, na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ndathikĩrĩria Gathoni na Nimũ, ndathikĩrĩria Waithĩra na arĩa angĩ, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ũhandĩte ndũkoragwo na thĩna, ona kũngĩũka mũmunyi wa mbegũ ndũmakaga. Mũhandi wa ngano ahandire ngano, nake mũndũ mũru agĩũka akĩhanda itindiĩ. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga nĩ irekwo ikũranĩre, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ngano ĩgethwo ikio ikũmbĩ, narĩo itindiri rĩohwo, ũthikĩrĩrie mũno, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, tondũ ngano ĩhandagwo nĩ mũndũ na itindiri rĩhandagwo nĩ mũndũ, na andũ acio othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũhandi wa mbeũ njega nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, mũhandi wa mbeũ njũru nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ. Guo we nĩwe ũgũthura kana ũkwenda kũgethwo ikio ikũmbĩ, kana ũkwenda kũrũgama mwena wa itindiri, rĩhandwo rĩmunywo rĩohwo itĩĩa cia gũcinwo. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa makiragĩrĩria woro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũci-ini na mahoya ma hwa-ini. No njikagia maitho na ngakora andũ no marekĩra na hinya, na andũ no mararanĩria, andũ no maroiga ameni. Ngera Ngai amũrathime na mũririkane. Nĩ tũkoretwo tũthomete na inyuĩ, na maũndũ maingĩ kwaria ma nĩ mũthomete, no marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ mũno, na marĩa matigarĩte nĩmo maritũ mũno, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka operation ya meciria. Kũhihinya thundo haha tikuo gwatũra mũtwe wĩke operation ya meciria. Mũhihinyi wa ihũha eĩtaga ndagĩtarĩ, mwatũri wa mĩtwe eke operation ya mũtwe eĩtaga o ndagĩtarĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya, tafakari ya babu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngenete nĩ ihinda rĩu tũtakoretwo twĩ online na itakoretwo ndĩ online, tondũ nĩ nyitĩte thimũ cia andũ a Ngai na nganyita messages cia andũ a Ngai, na ngamenya ciana nĩ ikũrire na nĩ igimarire. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno wĩ gũkũ Kenya, ũngenagia mũno, anjĩraga niĩ ona ndibataraga maũndũ maingĩ, ona ĩyo repeat ndiendaga kũririkana nĩ ndathomete, njikaraga thĩ na karamu na karatathi, na ngagĩa na revelation ingĩ nditũ mũno, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ndimenyaga andũ mamĩtaga repeat nĩkĩ,
na kũguũrĩrio ona niĩ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩ natharĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai tũtũrĩte tũgĩcokerete. No nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kĩerũhaga rũci-inĩ na ranji na hwa-ini. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩ kĩerũ. Ngai witũ aromwerũhĩria hinya na Ngai witũ aromũtoranĩria. Nĩ ngoretwo kiugo ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩrenda tũcare na inyuĩ thĩinĩ wa Thaburi, humburia thĩinĩ wa Thaburi na Ngai agũteithie. Hingũria Thaburi 37 mũraini wa 7. Twakinya hau muge imeni gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona tũtanakinya thĩinĩ wa Thaburi laini ya 7, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Thaburi 37 laini ya 7 nĩyo tũkwamba gũthoma. Tũcoke tũingĩre Thaburi ĩyo laini ya mbere 37. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 37 mũraini wa 7. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Ũndũ ũyũ ndona wandĩkwo rĩera-inĩ, thoma Thaburi 37 verse 7. Na nĩ wega gwathĩka narua narua. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Ũguo nĩguo ngwĩka niĩ hakwa. Ndigũcoka kũrutĩra mũndũ ũira. Kendutĩre ngoro ĩno yakwa ũira. Kendutĩre meciria makwa ũira. Kendutĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ũira. Nĩ niĩ nderwo. Kwaya gũkorwo tiwe werwo. Kwaya gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ti yaku nĩ yakwa. Atĩ ngindagĩrie harĩ Jehova na ngamweterera itegũthethũka. Na ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Wona wagacĩra njĩra-inĩ yaku, nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mbere yakwa. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kũraihu mũno ũndũ matangĩkinyĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Nĩ ndakanio. Ndiũĩ kana we nĩ wakanio ngĩkanio. Niĩ nĩ ndakanio atĩrĩrĩ nĩ maandĩko. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndaheo twĩ haha. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Ndige kũhĩahĩa. Githiri wa nding'ũri tiga kũhĩahĩa. Nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ matekũgocithia Ngai. Tiga githiri kũhĩahĩa. Ũguo Ngai e wĩra-inĩ. Nongĩona Ngai agĩgũkũma na maandĩko wĩ kĩgongona-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo arĩ ndũmĩrĩri ya kĩgongona. Na Ngai nĩ ekũndeithia ariũ na ithe witũ, nĩ tũkũgayana na inyuĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa Ngai witũ ahete. Toni ndigũtua ndĩ kĩrimũ. Ndirĩ kĩrimũ. Mwathani arogocwo.
onagiaga kuhigirira maundu-ini mana kuunja uthamaki-ini wa Ngai ni hari undu uria njohigiriire naguo. Nimenyaga Ngai akinguma na agikuma kanitha na akiaririria kigongona. Gukũrana kũu nĩ tũrabatara tũgĩe nakuo. Ũmenyo ũcio nĩ tũrabatara tũgĩe naguo. Na nĩ ndoigire na gũcokera o rĩngĩ, nĩ ngũkorwo na mĩthenya ya kĩrathi na nĩ gĩgwĩkwo registration, tondũ nĩ ngũpasta andũ arĩa nyinyi arĩa merirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũbango ũcio tondũ wĩho nĩ ũgũkinyanĩra. Wakinyanĩra nĩ wega wĩyandĩkithie, na ti ũnjĩra na kanua ũnjĩra atĩ nĩ ndakwĩrĩte, no. Rĩu nĩ kodi na registration. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. No mũtumia ũcio akĩra mwathani, noguo mwathani, no na ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki rungu ya metha ya mwene cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 mũraini wa 7 ũrĩa ndaheo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Tiho ngũbangĩte gũthoma, nĩ ngũbangĩte tũthiĩ na mbere na Jeremia. Atĩ kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgaceire njĩra-inĩ yake. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuthome mũgendi wa 8. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Tathikĩrĩria laini ya 9. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ maandĩko, nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ũguo ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na gũtherema. Ndeterera Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kiugo gĩkĩ. Nĩkĩomĩrĩria meciria makwa, nĩkĩomĩrĩria ngoro yakwa. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Wenda gĩtuĩke gĩaku nĩ ũgũkĩgwatĩra. Ndokĩra ndĩhunjĩrie Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9, tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue mũgendi wa 11, mũgendi wa 10. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake, no ndangĩkorwo ho. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ we tũraririe nawe ira gũgĩũka gũtukarĩ. Tacokera kiugo gĩkĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũragũtũmĩte. Nĩ Ngai ũrakwarĩirie. Nĩ Ngai ũkũhete ũhoro. Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩũngano-inĩ, no nĩ ũraroroka na kũrĩ andũ matarĩ ho. Thengio Ngai akũrathime. Na ndahitha ũtungata ũcio waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ. Ngai nĩ aragia iroto-inĩ. Thoma raini ya 9 na raini ya 10. Amure, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo.
mundu le mwaganu atugagira ihinda inyinyi agacoka akago. Iyo niwe rari ndumiriri ira ndiraheirwo ni igituge kimwe kia wira wa Ngai muthenya wa ira thaa 11:30 na 34. Bwana asifiwe sana. Tondu aria mekaga uru ni kungurio makangurio, no andu aria metagirira Jehova nio makagaya thi. Uguo no uguthii na mbere na gutherema weterera Jehova, nani no guthii na mbere na gutherema ndeterera Jehova. Amuri no ihinda inyinyi uria mwaganu acoke agwo, ukubara wega giikaro kiu giake no ndangikorwo ho. Arajirire kuri andu maretho cikaro-ini ciao ona cio makaga. Ndumiriri exactly teno. Ndirakio Ngai ni guconfirm mundu na maandiko na ndiramwira ni Ngai ukwariirie. Na Ngai akuhete uhoro wothe. Na gutiri undu Ngai akuhithite. Ni no nguhithio ndo. No Roho Mutheru wa Ngai ndangikuhitha. Bwana asifiwe sana. No njage kumirania ngoro nawe, no Ngai witu no oimiranie ngoro nawe. Uguo Ngai amurathime muno, na Ngai witu amutugirie muno. Tege tucokera ini ya 8. Eheragia marakara, tigana na matokoya. Tigaga gwakanwo ni ngoro amu no gutuma wike uru. Bwana asifiwe sana. Tondu aria mekaga uru ni kungurio makangurio, no andu aria metagirira Jehova nio makagaya thi. Eterera Jehova na ndukae guthethuka. Amuri no ihinda inyinyi ni ndamaka, no ihinda inyinyi uria mwaganu acoke agwo. Uguo tukiriririe mundu wothe mwaganu ona kigongona-ini gia Theophilustv Church, ona kigongona-ini gia Theophilustv egwethwage ni maandiko. Amuri no ihinda inyinyi uria mwaganu acoke agwo, ukubara wega giikaro kiu giake na ndangikorwo ho. Thengiu Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. No horo no wone thiini wa mathaa 5 kwambiriria imwe guthi na mbere. Ukithoma laini ya 11. No riri andu aria horeri nio makagaya thi na mature mekenagira tondu wa kuingihirwo ni thayo. Horo ria wi haha ni murito. Uria mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu. Mundu uria mwaganu nio igumanagiria mundu uria mwaganu maundu, akimuharaganagiria magego. Haya, andu a Ngai ni turanyitanira. Ngai witu araga metha o yari imeho. Aturia mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu. Kiugo gitu kia muthenya wa omothe DJ mark that word. Uria mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu, akimuharaganagiria magego. Akimuhagaranagiria magego. Mundu mwaganu nie hitagira mundu uria muthingu. Mundu mwaganu endaga gutamba no thingu wa mundu ucio ngi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni thengiu Ngai tondu niwe wara metha ya ruci-ini ruru. Ni ngukite na ibuku ria Jeremia, uguo ngukite ta mutugo, no ni thengiu ni tondu wa iguru kunjira ti mutugo. Thoma hana. Ngai witu ni mundu mwihokeku. Ngai witu ni mwega muno, na Ngai ndehingicaga ariu na arithe witu, na Ngai ndanyururagio. Uria mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu, akimuhagaranagiria magego. Ndumiriri we nyito wega no mark date ya muthenya wa umuthi.
na itha. Bwana asifiwe sana. Uria mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu akimuhagaranagiria magego. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Korinthi ga 13, ucio ri mwathani no gutheka amuthekagirira, ni gukorwo neo-ine ati muthenya wake no urakinya. Ati mwathani no guguthekerera araguthekerera. We mundu mwaganu we ugumanagiria mundu uria muthingu maundu, Ngai no guguthekerera araguthekerera, to nio muthenya waku ni urakinya. Ndagitiga ihenya. Ngai confirm kiugo giki to ni giaku, na tigia gucindanwo nakio. Asa ngwiraga wako i macindano-ini wi wiki, ni ndiracindana na mundu. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai. Ti uhonokia-ini ti kunyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira. Asa ndingĩrira nĩũngĩrira. Asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo ari munyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania akĩhonoka nĩũngĩrira. Asa ndingĩrira nĩũngĩrira. Asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo ari mungumania wa kanitha, ũguo igumanagia andũ arĩa athingu. No rĩrĩa rirĩirie mwathani nĩ kũhonoka ahonokire na akĩmuohera. Tũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya. Ũrĩa mwaganu nĩ igumanagiria ũrĩa muthingu akĩmuharaganagĩria magego. Ucio ri mwathani no gutheka amuthekagirira. Ngai confirm kiugo giki. Ni gukorwo neo-ine ati muthenya wake no urakinya. Ni gukorwo Ngai no oi muthenya wa mundu uyu mwaganu no gukinya. Uyu ugumanagiria mundu uyu muthingu. Bwana asifiwe sana. Uyu ugumanagiria mundu uyu muthingu. Uyu wikaga matharau mundu uyu muthingu. Uyu thinikanagia ngoro ino ya mundu wa Ngai mundu uyu muthingu. Ngai nioi muthenya waku no ugukinya. Bwana asifiwe sana. Ati uria mwaganu nio igumanagiria uria muthingu maundu akamuharaganagĩria magego. Kuharaganĩria mundu magego nducio nĩ thengio Ngai. Ti itherũ Ngai uri hamwe nani. Ngai uri hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ tũrĩ ithuothe. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ. Onawe woyo tuĩke waku. Niĩ nĩ wakwa, nĩ ndawoya watuĩka wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ati laini ya 13 nayo ĩkanjĩkĩra hinya mũno. Ucio ri mwathani no gutheka amuthekagirira. Ni gukorwo nio-ine ati muthenya wake no urakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareki tuthie mugendi wa 14. Acio aganu nĩ macomorete rũhiũ na makageta ũta wao nĩguo mairũre mũndũ ũrĩa mũthĩnĩki o ũrĩa mwagi, kũraga makiũrage arĩa a mĩthiĩre mĩerekereru. Andũ aya mĩthiĩre mĩerekereru mũtikũragwo nĩ andũ arĩa aganu. Matikũragwo nĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Maharaganagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu magego. Mutiethira nĩo megũthira na nĩ megũthira.
mathaa na ndagĩka na mĩthenya na mĩeri na ciumia na mĩaka itiĩthira. Mũtamenyete mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie igongona rĩmwe twarutire Kawangware rĩkĩmwĩkĩra guoya, na akĩnjĩra nĩ ndaigua guoya nĩ igongona rĩu, na akĩnjĩra nĩ ndathire na ngĩaria na mũtumia wakwa, kiugo kĩrĩa anjĩrire, na tondũ nĩtumiranĩtie ngoro na mwarĩ wa ithe witũ mũtumia wakwa Mahoya, ngĩmwĩra tũkũhoere thikũ igĩrĩ, na tũtiatinire tũgĩkwĩra, na tũgĩkũnyitĩrĩra mahoya ma prayer and fasting thikũ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio maũndũ marĩa moimĩrire ona gwitũ nĩ twatoririe. Ũguo tũgĩkũnyitĩrĩra, Ngai anyitĩrĩire mwena wakwa, Ngai anyitĩrĩire mwena witũ, na tũrakĩaria maũndũ mangĩ makĩrĩ maritaritũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 15. Rũhiũ rũu rwao nĩ ngoro ciao ene rũrĩ theca, na momota mao no mathuthĩke. Rũhiũ rũrĩa ũcomorete rũnine mũndũ ũcio mũthingu nĩ rwaku, nĩwe gwĩtheca naruo. Ũta ũcio nitĩte na ũkageta nĩgetha ũthece mũndũ ũcio mũthingu wa Ngai nĩwe ũkwĩnina hamwe na nyũmba yaku. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrangagĩrwo nĩ Ngai, gĩikaragio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa mũthingu arũagĩrĩrwo nĩ Ngai, aragĩrĩrio nĩ Ngai, amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũguo wakorwo wĩ mũthingu menya ũramenyererwo nĩ Ngai, na wakorwo wĩ mũndũ mwaganu wĩna maũndũ ma ungumania ma gũkĩrĩra mũndũ ũcio mũthingu, na ũgacomora nginya rũhiũ nota, nĩ ciaku icio gwĩtemenga nacio, na Ngai arohiũha hiũhio ũndũ ũyũ tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa aganu, Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa marĩ ũthũ nawe, Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga arĩithi na ti arĩithi, Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. He hĩndĩ ndoigĩire kiugo gĩkĩ Kawangware, ti Paulo nĩ kũhoya atahoire, ngira Ngai nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ, tondũ Paulo oigire andũ aya nĩ kũngĩtĩra mangĩtĩire hinya, atĩ andũ arĩa mangĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngira Ngai nĩ ndarũgama ithenya-inĩ ũnjehererie, ndikũmenda, tondũ we have power and authority. Ũhoro wa mũndũ ũretua wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai njehereria. Ũhoro wa mũndũ ũretua mũthingu no nĩ mũragani, Ngai mũthengie. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki one mwaganu. Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki ona atarĩ mũhonoki. Ũguo noguo Ngai ahiũhaga kũigua, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Nacio ngoro cia andũ arĩa Ngai ahete ũthĩnjĩri na akanengera manto ya ũthĩnjĩri, maandĩko moigĩte Ngai nĩ amaiguaga. Ona rĩrĩa magwĩte Ngai nĩ amaiguaga, ona rĩrĩa mahatĩrĩrĩkĩte Ngai nĩ amaiguaga, ona rĩrĩa meruo-inĩ Ngai nĩ amaiguaga. Ũguo ngoro ya mũrĩithi kana ngoro ya mũthĩnjĩri ĩgerekanĩtio na ngoro ya mũthamaki. Atĩ andũ akwa no njũĩ ona rĩrĩa magwĩte, ona Daudi no menyaga rĩrĩa agwĩte na rĩrĩa arũgamĩte, ona Daudi no menyaga rĩrĩa arũgamĩte kiugo-inĩ.
Oguo no ndimuiguaga, ona riria gwite no ndimuiguaga, ona riria rugamite no ndimuiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, ari na reithe witu. Ngai witu ni mutugi, mugie na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kuri mundu rajuririe kiuria, na kiuria kidira mwira ni ndire maundu-ini macio rajuria. Uguo rajuritie ndire maundu-ini macio rajuria. Siyuko hapo. Ni Ngai andumite Theophilustv Church. Na ndatua kumira iwanja-ini ni ngumwira. Riria Ngai ekurekereria uhoro wa kumira kiwanja magomano-ini ma njira, nitamwambia, lakini usio wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Wako nenda guthii kiharo thie, wako nenda guthii magomano-ini ma njira thie. Ni tha ici ndirathi kundu iguru ria ndoma ni nguthii, no ti ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Na wathi magomano-ini ma njira utari na kirathimo giakwa, tutiri ngwataniro nawe onari. Hey, Simeon, Jesu Kristo ambiririe kuruta igongona ria kumathambia nyariri, na mundu uri na matu ma kuigua igwe, mundu uri na roho wa kunyita nyita, mundu uri na roho wa ugi. Jesu akira Simeon ni guthambia nyariri, akimwira ni ndungithambia maguru. Kimwira wona wale guthambio, tutiri ngwataniro nawe onari. Thi e hairu, bururi we hairu. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai uhonokio ni unyititwo migwate. Kigongona giki gitikunyitwo migwate ngionaga. Gitikuinamirira kigongona ona kiriku ngionaga. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Di kuinamiririria aria mari akwa kigongona kingi, tiga kigongona kia Ngai wa iguru. Na tondu mugaga njaragia na thimo, iyo wi thimurire. Na tiumia ndike woro-ini, ndiendaga andu akanua. Riu ni ihinda ria gukira, waigua ria waigua gakira. Wona uria wona ugakira, tiga kunyandikira haha. Uranyandikira njike atia then? Na ni ndirakwira, ona aya maraigua uria uraigua. Ni ndire magomano-ini ma njira ndirathie tha ici, ndiri kiharo ndirathie tha ici. Bwana asifiwe sana. Na wathi tutiri ngwataniro nawe onari, wathi ndukanareke menye no roho wa Ngai ndahithikaga ndundu. Kigongona ni kinyite migwate, wira wa Ngai ni munyite migwate. No ni ndaikarire thi hange mwira kigongona ni kiagaruru na ni mukuona. Ndimwira wira wa Ngai ni wacenjio. Imwetagirira urathi uriku, niki gitumaga mwitikagia urathi wa ni mugutonga, niki gitumaga mwitikagia urathi ni muguthie na ngari nene, niki gitumaga mwitikagia o urathi wa ni mukugia na nguo cia magarura meri, ciana cianyu ni iguthoma na irikie. Naguo utugi wa kigongona kia Ngai ri mukurathirwo nu, murenda mwirwo atia? Mandiko makoiga mungikaigua rikirima iguru mutikanathie kuo, mungikaigua ri nyumba iguru mutikanathie kuo. Ni ngurugama ithenya-ini ria bururi uyu, ngiendekanaga na itekwendeka, no ria ngwira Ngai niguo guguikara. Believe me or not. Bwana asifiwe sana. Ndienda kwendwo, ndirenda gukenia uria wanjitire.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ya rĩũrĩro ĩna andũ aingĩ mũno. Ĩna nginya arĩithia ona athĩnjĩri ao. Na ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Ndahitha arĩa marĩ akwa na arĩa manyumaga thutha na thakame theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Na arĩa matarĩ ũthũ nani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ihinda rĩa kũingĩra hema nĩ rĩrĩ, ariũ na ithe witũ. Na arĩa me hema-inĩ nĩ anyinyi, no arĩa me nja ya hema nĩ waingĩ. Nginya arĩithi nĩ mũkũmona mũthenya barigici. Ona mwe mũĩ na mwe mwendete mũno. No we nĩ ngũthagathagĩte na ngakwĩra ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ nĩ kũroimwo. Ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ andũ nĩ maroima. Ndũgathiĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩ thĩinĩ wa hema ya Ngai ndũkoime thĩinĩ wa hema. Na mũndũ wa kũigua igue. Niĩ ndikwĩrĩte ume thĩinĩ wa hema na ndirĩ handũ ngũtũmĩte ngakwĩra thiĩ hana. Akorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria. Tũtigũkorwo tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa hema. Ona ũthĩnjĩri ti mũnene thĩinĩ wa hema, no kwĩna kũhonokio thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nĩ tũranyitanĩra. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma thakame theru ya gatũrũme. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũngĩhe mũgongo mwarie wa gũkua bũrũri ũyũ no ndĩgũkue. No ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ũhete kĩgongona gĩa Theophilus na kĩagiginyane nakĩo. Wagiginyanire na kanitha wa arutwo tondũ nĩ warĩ na ũũgĩ wa kũmenya arutwo nĩo gũtigĩra kanitha. Woimagaraga nao keheri-inĩ ũkamaruta ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia na ũrĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũranaga iroto cia maheni. Nĩtũkũranaga cioneki cia maheni. Teu harĩ mũhunjia ũmwe wakwa mathiri akĩhenania handũ atĩ anga andũ erirwo. Mathikĩrio kamenya maya nĩ maheni ni uongo tupu. No ũgatigana nake tondũ gũthiĩ agĩkũraga kahora. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrakwarĩria na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ. Nĩ ngwĩrĩte ũingĩre thĩinĩ wa hema. Wetereire ngũhingũrĩre sipu nĩgetha ũingĩre. Nĩ ndagĩkũhingũrĩra ingĩra. Ndũkoime thĩinĩ wa hema ũtaiguĩte mũgambo wa Ngai. Gũkũ nja kũrĩ andũ aingĩ mũno mekunĩrwo ngingo kuo. Nĩ mũrona accident ũrĩa irekeka. Nĩ mũrona ikuũ cia mwaki na maũndũ maingĩ ũrĩa marekeka. Na ngĩra andũ gwĩ kĩgongona kĩraharĩrĩrio. No tondũ andũ no kuga nĩ ũndathimaga bishop. Ta kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Ndikwenda ũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gwĩka gĩko. Ndikwenda ũhoro wa kũgathĩrĩrio.
ndikwenda gutuika mwega kuri we kana kuri andu kenduike mwega kuri uria wandekirie kuri uria wandumire kuri uria wanjitire. Bwana asifiwe sana. Ingirai thiini wa hema ariu na areithe witu na mukinderie kuu mutige mururo. Na guku nja kwina miaki iraria thakame itari undu wikite, iranyua thakame itari undu wikite. Kwina mitino mingi ya barabara na ni gwikika ona ruo muthe na rucio ni ndugamite ithenyaine na mwanya-ini. Ngai ni atuteithie muno. Kuri igongona iretia thakame na turatua ni igongona cia Ngai no ti igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciuria wina cio ni ciaku. Ni ndaria uhoro wa kuingira thiini wa hema. Uhoro cio ndiwaniriire kahinda kaigana atia. Andu aitu riu na nitutige guikara nja wa hema rekei tuingire thiini wa hema. Tondu wi nja ya hema kairuri ni rugukana rwikirwo rukugitira aria me thiini wa hema. Bwana asifiwe sana. Ni mwaigua ona ndeciria atiriri andu a Ngai tutiriugaga twina haha nja ya hema, turiugaga twi thiini wa hema tondu rurimi ni ruri hinya. Ingirai thiini wa hema tondu kigongona ni giacenjia. Saitani ndukahenie ni mundu ni atikite offer. No giki kiugo nikio gigukuohora, giki kiugo nikio gigukuhonokia. Bwana asifiwe sana. Nindiraiguaga ruo muno na ngera Ngai ahiuhie technical team erute wira narua nigetha njuge uguo ndirenda kuuga. Murangiria gikona uru erekeire itura age kuwanirira urucio gigoka thakame itike. Murangiri ucio thakame yo niwe igacokerera. Twari othe magitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wakwa. No ni aria mekaga gwika wega. Bwana asifiwe sana. Ni aria mahingagia. Ndiraigua ta inginyito audio ngitumagira mundu. Ni kuona andu aingi me hama-ini na no meto tirica-ini ni maracuthiriria. Tiga nginya gucuthiriria. Tiga. Ikara thiini wa hema no kinderie. Na mitino ria thagathagitwo umuthi na rucio na matuko maria maroka. Na thiku iria mathaa maria matigarite we Ngai wa iguru. Thakame ya Kenya ndukareke itike ringi. Hingura andu aya maitho. Hingura andu aya maitho tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati ruhiu ruu rwao ni ngoro ciao ene rurithesa na momota mao no mathuthike. Ndi tukuona na Hwai-ini ariu na areithe witu na muke muri aingi muigue ndomereri ya Ngai, muigue mugambo wa Ngai. Ni ngwaria maundu maria Roho Mutheru wa Ngai ekuhotithia. Ile ndigukite tuthome Jeremia. Ngai ani direct thiini wa Thaburi 37 line ya mugwanja ndandikirwo haha Thaburi 37 verse 7. Bwana asifiwe sana. Ni ndibangagira undu na ndikwibangira. Ke ibangirwo ni Roho Mutheru wa Ngai.
ona ndikumenyaga ũrĩa ĩrakiuga. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa kũnyenda nyende, mũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyarara thiĩ na mbere na kũnyarara. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai niĩ ndikuma thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Ndikũriunga mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ndirĩ mũgambo wa mũndũ ngũthiĩ gũthikĩrĩria. Ngwĩthomera kiugo gĩaku. Hema-inĩ yandĩkĩtwo Theophilus. Nĩ mũrata waku, nĩ ũkũmĩhonokia, nĩ ũkũmahonokia. Tondũ wathana ũtugi Ngai, twarana hamwe nani. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũrute arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Na nĩnjũĩ no tũraririkana ũhoro wa Monday prayers, 1st March. Na Ngai atũteithie mũno. Kanitha ndũkagĩe na kĩrĩro, ũgĩcirie nĩ gĩkeno. Ũmenyerere mũno. Kanitha ndũkagĩe na kĩrĩro, we ũgĩcirie nĩ gĩkeno. Ũmenyerere mũno. Kanitha ndũkagĩe na gĩkuũ, tũgĩcirie nĩ muoyo wa gũtũũra. Nĩ wanyita. Nĩ wanyita. Tũmenyerere mũno. Kanitha ndũkagĩe na gĩkuũ, twĩcirĩtie nĩ muoyo wa gũtũũra. Tũmenyerere mũno. Maũndũ macio ndakwĩra. God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Lecho Wangari. Ndĩmũtige moko-inĩ make. Kĩgongona-inĩ gĩa thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. God bless you. Bye bye.